vehicles have been burnt. We have to agree that things must change. For us, as government, for the security agencies, and for citizens as well. President Ruto kulia borithi megete wega na marute wira matari na guoya. This one was stolen from Dagoretti police post, that is on 25th. And it is very unfortunate if we can have this kind of a lethal firearm in the hands of the wrong person. Maafitha borithi na DCI guikia ngono icia mishinga ya borithi Dagoretti na cogeria ngui. When I was shot, I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okia Omtata. Amwe aria mararathirwo mirurungano-ini Jumatano matire mararutwo rithathi mwiri-ini. Niturona he gatithio gatagati ka muingi na thirikari tondu muingi undu nathi gucina indo cia muingi urathi ucina indo cia thirikari. Na kanitha Nyandarua gukomithia hathara ya mirurungano makiuria thirikari yaranirie na mbeu njithi. Ni Jumamothi ya tariki 28 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ario Jumamothi ya muthia ya mweri uyu ngihokate muthenya waku ni uma mwega riu ni cihandite thaa imwe ndiha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro maria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria President William Ruto ni rire maafitha a borithi ugitiri wa kuigana mari wira-ini wao akimuria matigetikire kuingirio heho makiruta wira uria mathirwo gi gatiba akiaria ari thingira-ini wa iregi hindi ya mucemanio na maafitha a honge itiganite cia ugitiri. President erumite kinina kuga ndegwitikiria uthukangia toria uronekire wicokere ringi mirurungano-ini guku akiendekithia watho wa mbikwo woria mirurungano irifatanagio. Mwandiki wa mohoro Jenga wa Wambui waratuambiriria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Thiko igiri thutha wa mirurungano ya muthi wa keri, President William Ruto ni atavanitie mucemanio na maafitha honge itiganite cia ugitiri thingira wa iregi kuria bete kumoria matigetikire kuingiria heho ni kwenderio guoya ni kuruta wira uria uri wao. We cannot have a country where criminals are running after police officers, where police officers are fleeing because their lives are in danger. If the life of a police officer is in danger, then whose life is safe? President Ruto hamwe na minister wa ugitiri ni monekete guthie na mbere na gukumithia uthukangia wa indo mirurungano-ini makiuga ni undu utagecokera ringi kwina honge cia ugitiri. I want to ask citizens, if you threaten the police, if you harm the police who are supposed to provide security for you and your families and your children, you are actually setting up yourself. Once you do not have security provided by the state, then gangs are going to take over. Murkomen augite ciugo ciake itianyitirwo wega kiria rigakuga ti borithi marathe na morage rurungani augaga marute wira uria mabatie gi gatiba amunia kuukirwo kuigana maundu megie watho eta wakiri. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. President niendekithitie guthondekwo watho wa kurugamagirira mirurungano akiugeo ni imwe ya njira ya gutigirira ni atafanio uria gubatie atari uthukangia. As has been suggested,
We must have places like what happens globally. You know, protests cannot be in other people's businesses. Protests cannot be in schools or places where people are doing other things. We must have designated areas. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawaboi. Maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ maikitie ngono ekwĩrwo atatu arĩa kũringana na ũthuthuria wao mahũthagĩra nenda-inĩ gwakĩrĩria nyanake na nĩguo ithũkangie indo, ũici, bara na waganu ũngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano Jumatano ya kiumia gĩkĩ. Nyanake ici cikĩtio ngono cirĩ mbathi-inĩ ĩmwe ya gũthiĩ Mombasa, imamo-inĩ ciacio. Wanjikwa Mwĩhaki nĩ warĩ na riboti ĩno. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa X, rũhonge rwa ũthuthuria DCI rũrauga nĩ rũikĩtie ngono nyanake ithatũ iria ciahũthagĩra nenda gwakĩrĩria ngũĩ, ũthũkangia na mwanangĩko mũthenya ũcio, cigĩtereba nyanake kũhetũkĩra nenda ici. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ John Mulingwa Nzau ũrĩa unanagio ta Ngarang, Makamiani ũrĩa nake unanagio ta Generali, na Francis Mutunge ũrĩa ũĩkaine ta Chebukati, mahithũkĩirwo marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Mombasa mwena wa Konza City, thutha wa rũhonge rũrũ gũtabania ũthuthuria wa mĩgendere yao, kũrũmĩrĩra makaya ma arĩa mahutirio nĩ mĩtugo yao. Marĩ hamwe na nyanake ingĩ iria cirethanwo nacio nĩ maabitha a DCI, rũhonge rũrũ rugĩte aya makinyanĩirie wĩkinaĩ wa gũthoga thayũ wa mũingĩ, kwagagia biacara na njĩra ya gũcibora na gũcũngĩrĩria ngũĩ iria ciathogire mĩrũrũngano ya Gen Z na ĩrĩa yagitĩrĩtwo nĩ gatiba. Atatu aya merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ na gũthitangwo na mahĩtia ma wĩici, ũthũkangia wa indo na gũcũngĩrĩria ngũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Na gũkinyĩria rĩu andũ 19 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa gatatũ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Commission ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ ĩrĩa nĩyo KNCHR, na ĩrĩa oho yugĩte atĩ nĩ amũkĩrĩte riboti inya ciĩgiĩ ũnyitani wa kĩahinya. Wangari Maria wa Mũigana hena riboti makĩria. Mirurungano ya muthi wa gatatũ yatigire bũrũri na wanangĩku mũnene, hathara ya mamirioni ma mbeca na gũthũkia mũno mĩoyo nĩ yorire. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno wambatĩrĩte o nginya andũ 19 kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Commission ya gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ KNCHR. Riboti ĩno yugĩte andũ angĩ 531 matigĩtwo na nguraro. Andũ 179 nĩ maikĩtio ngono nĩ borithi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Commission ĩno ya ihoto cia ũmũndũ nĩ yamũkĩrĩte riboti cia andũ 15 arĩa marerĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Commission ĩno ningĩ nĩ yamũkĩrĩte riboti inya cia ũnyitani wa kĩahinya, na harĩ ici andũ erĩ maugĩte matianyitirwo kĩahinya nĩ mũndũ ũmwe, ĩndĩ matharĩkĩirwo nĩ mbatoni ya andũ gĩkundi. Oho no kũrĩ na riboti ĩmwe ya mũndũ wahotire gwĩteithũra kuma kũrĩ anyitani kĩahinya matanamũnyamaria. Commission ya ihoto cia ũmũndũ ikiuga no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria na nĩ gũcoka ĩrute riboti ĩngĩ kũringana na ũrĩa ĩramũkĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thikũ ithatũ thutha wa mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ 19 gũkua na angĩ 531 kũgurara ũru, gatagatĩ-inĩ ka arĩa magurarire amwe no metereire kũheo ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ian Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mahũrirwo rithathi maita merĩ kũgũrũ, akiuga kuma watwarwo thibitarĩ rithathi icio itirĩ ciarutwo na rĩu ruo rũrathio na mbere na kwĩhĩrĩria. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharirie riboti ĩno. Ian Maina, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25, nĩ ũmwe wa andũ ethĩ arĩa mekinyirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrũrũngana kĩririkano-inĩ kĩa andũ 60 arĩa makuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa mwaka mũbĩtũku wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa 2024. Bisa ici iria ironania Maina arĩ na aruna ake mũrũrũngano-inĩ akuĩte bendera barabara-inĩ ya Kimathi na thimũ guoko akĩrekodi.
aracoka kuoneka rĩngĩ barabara-inĩ ya Kenyatta rita rĩrĩ aikarĩte thĩ na aba nibo arathĩirwo nĩ maobitha a borithi kũgũrũ maita merĩ. Jesus Christ. Since Wednesday till today, my bullets, I still have 2 bullets in my right leg. And all they're doing, I've not taken nothing since Wednesday. All they're doing is pumping sugars in my body. It's very terrible, very uncomfortable. Maina na rũrũngania ngĩigana rĩmwe arĩa makinyĩrio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta mugĩte gĩkoretwo ta kĩroto kwamũkĩra ũrigiti amũruo rwa rithathi igĩrĩ kũgũrũ mwĩrĩ-inĩ no irarurumuka. I was shot. I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okia Omtata. Mr. President, I still maintain I will take another bullet for Okia because we kind of formed a human shield around him. He was the target. They were aiming at him. They wanted to eliminate him. They really wanted his head. But we kind of formed a human shield and we took the bullets. I still have them in my leg and I really need immediate medical assistance. Bica-inĩ ĩngĩ tũrona mũrũrũngani ũngĩ arĩ na ruo njara thutha wa kũbũrwo rithathi cia raba. Aya erĩ arĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ 513 arĩa marabonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũrĩ o hau hegi icio cia mĩrũrũngano mũcinga ũmwe harĩ 5 ĩrĩa irwo nĩ arũrũngani ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti hĩndĩ ya mĩrũrũngano Jumatano nĩ wonekanĩte hamwe na uniformu cia obitha a borithi fegu no imwe cia indo iria cirethanwo nacio rĩrĩa ceceni ĩyo yamundirio mwaki. Ekwĩrwo 25 nĩo maikĩtio ngono makĩgũmĩrwo kana na kũrũgamio mbaũ-inĩ, 7 magĩthitangĩrwo kũiya indo cia borithi na 3 marĩ thibitarĩ makĩrigitwo nĩguo macoke mathitangwo. Charles Gĩkunga wa Kariuki no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Borithi kuma Kikuyu no mathiĩte na mbere na birigiceni ya gwethana na indo cia borithi iria cietharirwo nacio rĩrĩa ceceni nini ya Dagoretti yamundirio mwaki hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gatatũ. And we are going on with the investigations and we are very, very optimistic that we will get to recover the remaining 3 firearms. In total there were 5, we've gotten 2. And we have information that will lead us to a very, very successful recovery. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Doris Kemei arauga borithi nĩ mahotete kũiyũkia mũcinga ũmwe mũthemba wa AK47 fego na uniformu imwe cia borithi na ekwĩrwo kĩhĩri gũikio ngono. We were able to recover the anti-riot gun. This one was also stolen. And unfortunately, they could not be able to operate. I think they were struggling to operate and it was broken. This is what we've recovered. We also had a pair of handcuffs and Django shirt, assorted knives, and a mobile phone. All this was recovered from 4 suspects who are already in custody with us. And they are helping us with investigations. Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo 26 nĩo maikĩtio ngono, 13 magĩthitangwo magĩkuruhanio na gũtuthũra ngahĩha, gũthũkia na gũcina wabici cia thirikari, 7 nao magĩthitangĩrwo kũiya na gũkorwo na mũcinga wa thirikari matetĩkĩrĩtio, nao ekwĩrwo 3 marĩ thibitarĩ makirigitwo metereire kũhona nĩguo mathitangwo, othe magĩkuruhanio na mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩire hathara. So far, yesterday we charged 25 suspects and they were remanded. We were given some days, 14 days. We still have them under our custody. Investigations are ongoing. We also have 4 suspects connected to all these items I've just shown you. They are in our custody. And we also have 3 who are in hospital. And immediately they recuperate, we will still charge them. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũheana riboti o yothe ĩngĩhotithia borithi kũiyũkia mĩcinga na rithathi iria itarĩ ironekana na kũrio mehũge kuona matharaita maya gũkorwo makĩhũthĩka gũtabania wĩkinaĩ mũingĩ-inĩ. Sasa imeenda, bunduki imeenda,
place imechomeka, watu wameumia na wananchi sasa wangewao. Ingekuwa bunduki itatumiwa kuua wananchi. Yes, exactly. Like sasa hiyo bunduki yenye imepotea. Wewe unafikiria inafanyiwa robberies ngapi wapi? Yeah? So saa hizi wananchi are in danger because of that bunduki imetoka kutoka hapa. Hapa ndio walichukua uniform. Yes. Yeah? Huyo tutampata huyo sergeant. Sasa ameenda kujitangaza, amejiweka TikTok. We will get him. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto augĩte abangi na atabania a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahumbĩtwo ngũbia ya rika rĩa Gen Z itanya rĩao inene rĩrarĩ kũgarũra thirikari, kuona nĩ magĩte njĩra cia kũmũruta. Igũrũ ũguo, President ũrĩa ũkwaragĩria mũingĩ mwena wa Landmawe gũkũ Nairobi augĩte namba nene ya Akenya ĩhandĩte thutha wake, ũndũ ũrĩa ũkonekana ũhotani-inĩ wake wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. President William Ruto nĩ arekeirie mĩgwĩ mĩrũrũ kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga mangĩruta rĩtwa rĩake tũnua-inĩ twao matirĩ ona kĩonekio gĩothe gĩa gũteithia Akenya, kuona wĩra wao nĩ kũhunjia ũteti wa ũkabira na ngayũkano. Wako na mpango hawa jamaa, wako na mpango. Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana, Ruto. Wapi mambo ya elimu, Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi kwa sababu hawatajua nini watasema. Igũrũ woguo, President augĩte abangi a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩhumbĩtwo ngũbia ya Gen Z nĩ moĩkaine na marenda kũhũthĩra andũ ethĩ gũthũkia na kũgarũra thirikari yake ĩrĩa ĩna ũnyiti mbaru wa namba nene ya Kenya matũra-inĩ, akiuga bũrũri ndũrenda ũitangi wa thakame kana wanangi wa indo. Juzi kulikuwa na maandamano, sikuna watu walipoteza maisha, sikuna biashara iliharibika, sikuna maduka ilichomwa, sikuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? President arĩtie maya hĩndĩ ya ũrugũria wa nyũmba cia thogora wa thĩ, nyũmba 30,000 mwena wa Rail Series Tarehe kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba nĩ ũhiũkĩtio na kwendwo nĩ Akenya na njĩra nene. Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Igũrũ woguo, President nĩ anyũrũrĩtie arĩa othe marauga gwathanagwo itĩna rĩmwe, akiuga namba nene ya Kenya ĩhandĩte na ĩgaikio ũritũ wothe thutha wake, ũndũ ũrĩa ũkoneka rĩ thaa thita gĩthurano-inĩ twerekeire. Tukutane kwa debe, wewe ueleze Wakenya utawafanyia nini. Mimi nitajieleza, mwingine hatajieleza, Wakenya wataamua. Handũ-inĩ ha Inoro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambui nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigano na no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwaĩ-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavakagara tigotho nicio hekare ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Muriega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ile mwaruga nĩ nyĩmbo irĩkũ mũina no twinire kamwe. Mana ndanyitago na njarayo mũthũ anyita. Top of the world looking down on creation is the only explanation I can find. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ndĩ kuria mari gũgũikia ngono na kũhingũrĩra thitango arĩa othe maracogera ngũĩ iria cionekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mũthĩ wa gatatũ. Mũnini wa President Kithure Kindiki hamwe na atongoria angĩ a thirikari makĩaria marĩ mĩena itiganĩte ya bũrũri nĩo marutĩte mũkana ũyũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩrorera bũrũri ũgĩthinĩkanio gĩthagatho-inĩ kĩa Ngahĩha, kũrĩa ningĩ mateteire wĩra wa maabitha a borithi. Wangari Maria wa Mũigana hena riboti makiria. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kitui, munini wa President Kithure Kindiki nĩokĩrĩire ateti na atongoria arĩa augĩte nĩo maracogera ayuthi kũrũrũngana na gũtabania waganu wa gũbora biacara na gũthũkangia indo na mawabici ma ũtungata wa mũingĩ. Barabara zikiharibiwa, biashara za watu zikiporwa, ati kwa sababu kuna watu fulani hapo ambao ni wakora na wahuni wanajizingisia ati ni haki wanafuata. Kindiki augĩte wĩyathi wa kwĩyaria ndũbatie gũtuĩka gacĩra ga gũthoria arĩa angĩ, akiuga ciĩko iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ya wa gatatũ ciarĩ ũira mũiganu wa atĩ kũrĩ na andũ maratindĩkĩrĩria bũrũri irima-inĩ iriku rĩa Ngũi na Ngahĩha. Wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao alafu wanavunja sheria, wanaharibu mali ya watu. We will not allow the country to slide into anarchy and lawlessness.
Kindiki agikinyiriria thirikari ndikuhe kanya wothe uracogera gubanga ona kana gutabania waganu o wothe akihitha rungu rwa kihoto gia gigatiba gia kwiyaria. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale ambao ni wezi, wakora, wahuni ambao walipata motisha kutoka kwa wanasiasa na viongozi fulani pale, tutawafuata, tutawakamata, tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria. Miario ya munini wa president igikindirwo ni mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza utongoretio ni muteithiriria wa president Faruk Kibet uria uritie muingi ndugetikire gutururio ni atongoria matari na kioneki gia bururi. Wewe ambaye pesa yako ni ya kupanga maandamano, watu ya Malava wanakuambia shetani ashindwe, azishindwe. Atongoria aya ni mokiriire atongoria a mung'ethaniro makiuga marehithania na mirurungano ya Gen Z kwagagia bururi muoroto wa wari kuyukia atongoria wa bururi kuhetukira kawaru. Kwa sababu ukisema one term moja inakuanga na miaka 5. Ungoja hiyo term moja iishe, wewe piga kura yako, wewe pigia mwenye unataka, hakuna shida. Demokrasia iko namna hiyo. Atongoria ya maritie mari magongona-ini matiganite kaunti-ini cia Kakamega na Nandi na moritie muingi ugie na mwihoko na thirikari ya Kenya Kwanza iria makinyiriirie igite mabataro ma muingi mbere ithenya-ini ria huhi cia uteti wa mwaka wa 2027. Gerifo Tera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Atongoria a kiama kia DCP kaunti-ini ya Naikuru ni mokiriire thirikari makiuga niyo yabangire nyanake cithararie mirurungano na gucungiriria mwanangiko munene wa indo cia thirikari na cia muingi. Atongoria maugite thirikari ikoretwo igibanga nyanake ithukangie indo na gucoka kuorota atongoria a mung'ethaniro. Kiaria mari wabici-ini cia kiama kia DCP tauni-ini ya Naikuru, atongoria aya maugite thirikari niyo irabangire wanangiki wa indo cia muingi hindi ya mirurungano ya mbeu njithi muthi wa Jumatano hetuku thutha wa gutuma nyanake ithararie mirurungano iyo na guthukangia indo cia andu kiumbe cia thirikari cia kaunti na cia thirikari nene iria iratarirwo mamilioni ma mbeca. Nimejiunga pamoja na viongozi wenzangu tukiweza kukashifu hatua ya serikali ya kushirikiana na genge ili kuhangaisha watu katika siku ya Jumatano. We know very well that it was an unholy alliance between the state and the goons. Thirikari nirehirie muno riria mbeu njithi ranyitanire guthikururungana handu ha thirikari imahe security ya kuigana. Thirikari niyo irabirie kuhura andu acio. Magitongorio ni murugamiriri munene wa kiama kia DCP Naikuru na gitaro kia Rift Valley Dagitari William Wachira. Atongoria aya moritie minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja makoro makiyeheria wira-ini kuona uthukangia ucio ugithie na mbere. Maafitha a borithi matinatacokia makinya o mothe. Akoro ugo arauga ni kwa andu mathia borithi agirirwo mundu ucio arathwo kuguru aremwo ni guthie, arathwo guoko aremwo ni guthie. No shoot to kill ni kuga ati wona mundu ukahura rithathi mutwe na ucio ni mugaru wa watho. Turenda kuigua Kipchumba Murkomen na IG mariza inete wira with an immediate effect. Ndungihota kuga kuruta order otoguo turona wakiri shoot to kill ni unyita mundu mutura igoti-ini. He doesn't deserve to be the CS of Interior. Oho maugite wari mubango wa thirikari kuhoria umemerekia wa imwe kwa imwe wa mirurungano iyo niguo kuhithirira nyanake ici cigitabania waganu ucio. Na nikio uraigua andu aria othe moragirwo aria kuri indo ciairwo mitambo ya horio niki tondu andu aria mabangite uhoro ucio ni thirikari ino ya mundu gwitwo William Rera. Thirikari yaitu atiriri ici ciana tirithathi irahoya, ici ciana irahoya maisha mega, irahoya uturo mwega, irahoya inyitirirwo niguo maisha mao ma rucio makorwo mega. Oho atongoria aya ni moritie komishoni ya kuhurana na miario ya gucogera ngui makorwo magitacukiria makinya atongoria aria mararia miario ingicogera ngui. Kwa hivyo NCIC and the police, you are either cooperating with goons kuangaisha Rigathi. Sisi kama viongozi wa Nakuru hatutakubali. Handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Mwandiki mukaru wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira niakumithitie imaramari iria ciatharikire biacara cia andu gatagati ga kiumia giki hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z iria yatabanirio kaunti-ini 27 bururi-ini na gutiga huri biacara magitara hathara ya mamirioni ma mbeca. Akiaria thukuru-ini wa muthingi wa Irigithathi guku ni Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Wachira ugite ni uhoro wa kieha kuona biacara nyingi cia andu kuma kirima nicio ciahutirio kuona uthukangia munene wonekire kaunti-ini cia Nairobi, Kiambu, Nyeri, Laikipia, Embu, Meru, Nyandarua, Naivasha na Naikuru. Hamwe noguo Wachira aroria muingi kuma kirima gwithemana na mirurungano eno na kuhe President William Ruto kanya ga kuruta wira kuona ni anyitanire na President Uhuru Kenyatta hindi ria ari wathani-ini na ndetikirire gutabanio mirurungano ya kuhura uhuru kwa Rift Valley. Within the 10 years ya Uhuru wa Kenyatta tutionire demonstration kuria Eldoret, tutionire bara kuria Bomet, tutionire indo igicinwo kuria Eldoret, ona guku gicigo gia gateke tutionire. Niki twacenjia o rimwe ati ni turenda guthukia guku gwitu ati riu mundu ni aciria ni go invest Nyeri ni kuri indo ciako cia safe cia Nyeri. Ni undu wa kumakania tandu turatuire tugite Kondere, Githumo, Migori, Homa ni kuukona demonstration. It is a pity ati riu turacina na Nyuki, tugacina Meru, tugacina Olkalau. Na thutha wa riboti iyo tuikirio ro hanini no ni tugucokereria na mangi maingi ndugathi kuraya. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kai magiuka na mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Namba 12
namba 6 temba ĩrĩa ngui iria ikoragio irĩithagio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ tuna ngui itagwo German Shepherd. We have the Rottweiler. And we have the Spaniels. Yes. Nĩ aramenya tũbũrĩirwo hĩ. Nĩ twacokereria na wanaigua rũgambiru nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya Kibera Soka Women nĩyo njorua ya gĩkombe kĩa FKF mwena wa airĩtu thutha wa kũhota timu ya Vihiga Queens na bao 1-0 gĩkĩro-inĩ gĩa final. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Naikuru, bao ĩno ya mũmwe na ĩrĩa ĩheire timu ya Kibera kana timu ĩno ya Kibera ũhotani ũyũ ĩbungirwo nĩ Stella Odhiambo ndagĩka-inĩ ya 88. Ngucanio ĩno ĩtigarĩtie ndagĩka 2 ihinda-inĩ ĩrĩa kana niguo ikorwo igikinya muthia. Kibera Sacco nĩ ahotani eri harĩ mĩaka 4 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte thutha wa gĩkombe gĩkĩ gũkorwo gĩkĩinũkio nĩ Ulinzi Starlets mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio, ona gũtuĩka mwaka ũyũ maikirio nja gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final kĩa mbĩtĩka ici. Hatujawahi jipata kwa hii scenario, ni mara yetu ya kwanza, sababu ukiangalia misimu 3-4 zenye zilimepita tumejaribu kupeana our best, but hii msimu naweza sema tumekuwa na changamoto especially za players. Mostly unapata tuna lose players wengi sana time yenye ligi inataka kuanza, ndio hasa inatupa changamoto. Ukiangalia pia Viga walikuwa wamejipanga pia wanataka kushinda, angalia pia wamekuwa washindi, wamekuwa bila kushinda kitu, so imekuwa game ngumu sana. Ukiangalia tumepata chances tumepoteza, pia wamepata chance wamepoteza, so tutasema tu imekuwa game of chances na luck kwetu kwa netu sikushinda. Nayo timu ya Real Madrid nĩ ĩgwatĩire tikiti wa kũingĩra raundi ya kerĩ ya mbĩtĩka cia FIFA Club World Cup iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Amerika. Na thutha wa riboti ĩyo kũrĩ iharo-inĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No ririkana wona ciehanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mangĩ maingĩ. Noho no tũgũkorwo na mũtarani thĩinĩ wa tabarĩra kana ndereti ya mĩciĩ itũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hathara ya marakara thĩinĩ wa mĩciĩ, na tũgũkorwo na mũtarani witũ John Blessed ũrĩa ũgũkorwo agĩtũthathaũrĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera gũtigĩrĩra atĩ marakara matina gũkorwo magĩgũikia ũgwati-inĩ wa gũkorwo ũgĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Tucemanie wona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Njĩtagwo Beatrice Gatia, nomithagia thukuru gwĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ nĩ mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini, ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ
0709 888 222. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke ithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 wareha na installment ni 330 uraigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda uyu wi hakuhi muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Viusasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. No hetu mathina mange magui auto kwa wina ngui cia bucire ya nguku na kina andu agucioraga kana gucicina maundu kana cirari matumbe ucio ni undu ugacitrain kana gucitrain. Shesheni ya Inoro TV. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ni sorry, maya ni mahetia makwa. Umenye nie ndirerira muno. Gitumia kwa kuma USA na gucoka guku. Ocemanirie niki? Nihetetie. Dikete o niki? Kwaria ma Anupama, gutigira ndehera muturire-ini waku kaimana. Na thie kundu kuraihu muno takanyona. Utire kundu guthie. We ni wanjigua. Ndukundiganiria na nduguthie kundu. Nigu na andu mangiciria atia. Murata wakwa ndakundiganiria na ni ndarikia kwaria. Tiga kuona tohitetie. Maundu maya mothe ndugecirie ati marahanika ni tondu waku. Nio maroya maundu na njira njuru. We nduri na maheti. Aca Anupama, ta njira we hau hena utiganu uriku. Maundu no guthuka. Maritoshi ndarahitia. Haria maundu makinyite. Bati kumathondeka. Ukauga? Riu maundu matikwagirira. Ona ndehera guku nathi. Bati gwika undu. No riu gwika atia? Riu niki urauga? Urabanga gwika atia? Ndire guthondeka maundu maria thukitie family-ini yaku. No muhaka njike undu. Ndikwenda kumenya kana andu ni maranyita. No maria mathuku no nginya thondeke. Riu kwaria ma ni riu ni no nginya ndimare. Wacha bohorere Anuj. Reke twarie maundu maya thutha-ini we abohorere. Aca, we ni urerutire muno hari nie. Riu ni ihinda riakwa nanie ngoro ngirugama nawe. Na njira ya gucokia ngatho.
no muhaka njethe undu wa gwika ni no nginya ngoro ngimenya undu uria nie gwika na nikio ndirakwira ni tukwaria thutha-ini thaa ici amba uinuke ni no nginya njike undu we riu amba uinuke no nginya njethe undu uria gwika Anuj we thikiriria Anuj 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 ni wathi naku ni ngutigira ndathondeka maundu maria thukitie family-ini yaku ni no nginya njike undu ndikwenda kumenya kana andu ni maguthikiriria no mahitia macio no nginya mathondekwo Anuj Lucky Dave agubuta wira wina umana uguo na kuingata kuu papa maya mahanikite ni undu wa mami ni undu wa ndugu yake mena Anuj Kapadia Anupama mena Anuj ni marehete giconoko family-ini ino na makanina gitio gitu twike atia riu mambĩtie gũcokerera ciana citũ ndanakorwo ngĩnegenia Anupama no ũmũthĩ ndamũtigira kĩrumi ũndũ ũrĩa ngĩte ndũngĩreka niĩ ndĩmuohere Anuj Kapadia mena Anupama megũtũra magiĩkaga ndigira kĩrumi no ndũgatigire Anupama tigana nake Kodo mo uri itagiriro gukorwo ngika he bata ukorwo umite na ugathie na ndige gukuona Mr. Anuj ndaguthaitha we ume uthie please ndakwihoya geria tu guthikiriria umuthi ni Anuj Kapadia ndikuma nyumba-ini ino itaugite undu uria ukundehete guku ndakwira ume gitonga kuonekana nyumba ya muthini hatari nganja hari undu moru ungikorwo ukihanika ndirenda guthondeka gicanja mathiini wa nyumba yako kana njiki undu moru uria ungituma we wirire guka guku ni ndirenda Anupama agerere thina othe muturire-ini riu umenye uria ona ndagika igiri no uthie na mbere hangiakorwo ni nie umenye ningiarĩria handũ hakwa no rĩu haha nĩ ũndũ wĩgiĩ Anupama we mwene please inyuothe rĩu niĩ nĩ ndamwĩhoya mũhorere na mũtige kwarĩrĩria Anupama maũndũ marĩa mothe matarĩ mama Anupama atumite ndugu rita rimwe na ndirenda inyuothe mumenye ati no rimwe na niwe wikite atia tiga guturithia ngoro yake tu ni hatiri undu no mwenjekite undu wigie muturire wake wa wendo endete o ciana ciake father in law na mother in law mahinda mangi njiguaga ngigieka riria nguona mahinda mothe agigutangikira ta mamu wao na ti atekaga uguo akiringiririo ni mundu ta njira mami no nikietagwo Anupama niĩ nĩ njũĩ atĩ inyuothe nyũmba-inĩ ĩno wĩra wanyu gũkũ no gũtua Anupama thũ yanyu ndiũkĩte haha kũmũtigithia wĩra wanyu ndĩkanyũ ũrĩa mũkwenda no ririkana thĩinĩ wa rũmena nĩ harĩ o mũndũ koguo menyerere mũno nĩ ũndũ wa rũmena rũu wĩna rwo kũrĩ Anupama werũ ndũkagerie kũmũconora na hanini na rĩrĩa ũkamenya ũma nĩ ũgaconoka na inyuĩ na
ndamwira mwario uru wako uria othe mukwenda ona kana munjambe uri nyuma ungihota munegenie kana munume na ciugo nju no ndamuthaitha inyuĩ mũtikaingĩrĩria Anupama maũndũ-inĩ maya mũtikagere kũrehe maũndũ manyu moru oro hamwe na njambanio ngoro ya Anupama nĩ theru mũno ĩkĩrĩte gĩcicio cenjetie ũndũ wothe harĩ mĩaka-inĩ ĩyo 26 nĩekindĩrĩtie gũkorwo ndĩ mũgeni gũkũ na ngomereria maũndũ moru marĩa marathiĩ na mbere bamĩrĩ-inĩ ĩno inyuĩ rĩu mwĩ bamĩrĩ yake mũtingĩona ũma angĩkorwo mũrĩ arakaru na mũtirakena gwithiai mũrigo ũcio no ũnume kana mwĩke ũndũ wothe ũrĩa mũngĩenda gwĩka nani angĩkorwo nĩ ũrenda kũninga gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie ĩka ũrĩa wothe ũkwenda nani nehĩta na GK yendi gũgũkanio na hanini ũrĩa ũrenda gwĩka no ndagũthaitha na kwenda kwa Ngai nĩ twĩtĩkĩria Anupama we atũũre please. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Ruiru Villas. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio wikare ngimana saba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mũrioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kiro iria wanatukiria. He hĩndĩ tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tarĩ iroto twari nacio no we nduhana mũndũ. Tuteithie gũkwĩhokaga tuohagire Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku
hihinya *860*287#. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba gitanagira na Yeshiro An gikurehera bathi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite yo muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umeninua kwaria mamaya mothe nĩ mahĩtia makwa gũtirĩ ũndũ no ũmwe Anupama ekĩte mũrakarĩtio nĩ Anupama nĩ gũtuĩke gugo na mũthitha mũtiga kũmũherithia o mũthenya nĩ egũthumbũka na anyitwo nĩ ihoru nĩ egũthumbũka thĩinĩ wa thĩ ĩno mũtũrĩre ũyũ tũraikara wa kũnyarara na kwagĩrwo gĩtĩo nĩ ũthire mũmũiguĩre tha mũtikagerie kũmũturithia niĩ rĩu ndagĩka ciaku igĩrĩ nĩ thiru Anuj Kapadia. Rĩu ũmenye Anupama nĩ nyina wa ciana ciakwa na niĩ ndĩ ithe wa ciana ciake ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩrakara nĩ ũndũ wake no harĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩikare ũkĩmenyaga nĩ atĩ ndũbatiĩ kũingĩrĩra nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa ndĩ ta mũrata wake ndĩrenda ũmenye atĩ niĩ ndingĩũmĩrĩria kuona mũrata wakwa akĩgerera maũndũ ta maya kana akĩgiĩka Anupama nĩ mũrata waku atĩ nĩ mũrata waku ndamwendire kĩmahĩtia no ndarĩ na ũcamba wa gwĩtĩkĩra atĩ we nĩ mwendwa wakwa ndiahenanirio na rita rĩmwe atĩ ithuĩ twarĩ arata ndĩrenda ũmenye Anupama ndanyendete nĩguo rĩu we areimana agakũrũĩrĩra mũno nawe ũgoka kũmũrũĩrĩra kũrĩ ithuĩ angĩkorwo ũyũ ti wendo-rĩ geria kũndarĩria wega ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ na ũndarĩrie wega wĩna ũcamba reke nyone ũrũme waku icanjama ciaku ciharaganĩtie bamĩrĩ yakwa ciana ciakwa ikahũkana ona thengia wa baba gũikara gũkũ nĩarĩkĩtie kumagara gakoretwo kahinda karaihu kuona rĩu mami witũ arĩ na gĩkeno ndagũthaitha rĩu ũtige icanjama ici wĩ nacio tũũra na ũreke ithuĩ tũtũũre no twĩre atĩ nĩ ũmwendete umbũra ũtekũhitha ũndũ ona ũmwe ndakwĩra ndũkagerie kũigĩrĩra Anupama kĩgera ndiramũigĩrĩra ũyũ nĩguo ũma Anuj Kapadia atĩ rĩu maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria inyuĩ mwĩna ndũgũ ya kĩwendo na Anupama na atĩ onake nĩ akwendete inyuĩ nĩ mwendanĩte Mr. Anuj Kapadia maũndũ marathiĩ na mbere mehĩrĩirie rĩu ndagũthaitha ũthondeke maũndũ rĩu umbũra atĩ Anuj nĩendete Anupama nake Anupama nĩendete Anuj umbũra rĩu na uge atĩ nĩ mwendanĩte rĩu niĩ nĩ nyendete Anupama ndamwendete mĩaka 26 mĩthiru no ndĩmwendete nginya rĩrĩa ngakua matukũ marĩa mothe rĩu niĩ ngũtũũra thĩ ĩno ahihia na thakame ĩgacera ũmenye niĩ ndĩ ta Anuj Kapadia ngũtũũra ndĩmwendete nginya ngakua no rĩu niĩ ndĩ na kĩeha ũcio tiguo ũma no
nä nuthu ya å ma rä u wothe rä u Anupama we ndanyendete ona hanini nä yo nä oma wendarä nyende ona hanini na gå tirä hä ndä ä yo narä akanyenda wendo wake warä o wa må ndå å mwe kwaria ma ndanyendete ona hanini rågano rwakwa rwa wendo rwambä rä irie naniä na no nä wiki ngå rå nina gå tirä hä ndä ona ĩmwe Anupama akanyendanie Anuj na rä u gå cio nä guo å ma wothe Vanrajisha niä ndå raga nä tondå wa Anupama na hatirä å ndå nä itangä ka Anupama gå tirä å ndå å ngä eciragia tiga o bamä rä ä no iki no inyuä eciragia Anuj Kapadia kå rä Anupama no må rata ndauga o må rata inyuä kaä må tangä hota kå nyita gä keno gĩothe kä Anupama kä rä harä inyuä no ti harä må ndå å ngä nä aturagwo rä rä a må kå mwarä rä ria å ru tondå nä må ramå hä tä ria må ngenda kå må herithia inyuä herithiai arä niä andå hauguo nä kaba må hå re no rä u ndamwä hoya tigana nake Anupama we ndanyendete na ndirahä tie Anupama kwaria ma ndahä tagia na ndä na å ma gå tirä hä ndä ona rä akahä tia ihä tia rä rä Anupama enarĩo nä atä akoragwo eharä irie gwä ka maå ndå mothe mangä umä rio nä å ndå wa bamä rä ä no ihä tia rä rä Anupama ekä te nä gå tigana na må thuri wake noguo nä guo we å raremwo nä kå mä rä ria na nä kä o we å rageragia kå raga mwä hoko wake å raremwo waremwo nä kå raga mwä hoko wake å rageria kå må turithia ugaga no camba må no å rä a we å koragwo wendete kabia nä magegania må no må thuri no ere andå othe atarä na thoni ona hanini no må tumia ahithagä rä ra maå ndå marä a mothe mega areka inyuothe ihaha ta mwä rorei na mwä thuthurie wega kana nä må rabatara wendo å rä a Anupama aramå heaga wenderarä na wendo wa må gayå kano werungå rie å reciria nä å rabatara wendo å rä a Anupama arakå heaga Vanrajisha na ngå rie we nä å rona to ngä twä ka ngai ya Anupama we nawe mwanake nä å rona to batiä kå heo wendo na werutä ri wothe wa mamu wanyu aca må tibatiä to kwenda nyendete Anupama no nä ndä må ragia ndiranyita nä kä må tonaga wega wake korwo Samar baba nyina na ndiri nä mawonaga inyuä karä kä nä kä må tonaga wega å cio å ndå å rä inyuä mwä kaga no kwaria maå ru ma må ndå å rä a å batiä gå korwo kä gocithio nä andå nä wega wake kwaria manonie må ndå gå kå ngoragwo ngä onia Anupama wendo no inyuä ndiramenya gä tå mi kä a matua manyu na nä guo we akoragwo mwendete niä å ranyona haha nderutire maå ndå mothe nake ona akorwo acokire kä njå ra no we ndwerutire å ndå Atya mundu nima muserana wacu akorire mukundu mugunda. Nini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Sikonyole. Gikonyore Experience tugashajamuroneka J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria gaswi mutikamuhebe bega tigakure. Sawa sawa kedukurore. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
Uragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne unyendete. Unyendete ta ki uguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Riri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mucio ni wendo wa magegania. Na ngikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri. Tukinjire Fahari Homes ngimona atia. 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis. Third floor room number T7. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. No hetu mathina mange magui auto kwa wina ngui ciaku ciri ya ngoko na ke andu aguciuraga kana ucicina maundu kana ciraria matumbe ucio ni undu ugasi train kana ni train. Weheru ona tura wikiraga kiatia no kerutaniria muturire-ini thina gutire mundu huana tawe kwaga munyaka irakwira rita ria mwisho ngoro yakwa nyendete Anupama wika no Anupama ruo akoragwa mwendete inyuothe guku family ngima. Tigai maundu maya, tigai na maundu maya inyuĩ mureka, tigai kumuconorithia tondu kwaga uguo maundu maya mureka magoka kumuharaganiria family ino yanyu. Nothie ndakwira ume nothie niĩ ndĩrenyihia nĩ tondũ wa wendo ngurugama nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa weru wĩ thumbũra no niĩ nĩ itanya ndĩnarĩo no menye rĩrĩa kĩgio gĩacemania na itanya no kũragwo kĩũragagwo wethie na mbere nĩ tũkuona gatagatĩ gakwa niĩ nawe no mũndũrũme Anuj hatirĩ kĩndũ ũkuona tondũ nĩ hĩndĩ mbara ĩno yambĩrĩria niĩ ndĩ Anuj Kapadia na niĩ ngũrũgama na Anupama we no wĩke ũrĩa ũkwenda wĩna rũtha ndakwira uma ndacemania nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ we ũmenye atĩ niĩ ndigakorwo ngĩkũhoya rũtha
Uge ati ni umwendete. Niru ni nyendete Anupama. Yetendeka. Uthiete gwetha kihonia kia mathina ma Anupama, no ni ndongerera. Undu uria nie ndera family ya Anupama. Undu iterite ya Anupama. Mwathani. Riu Anupama amenya weriwe gwika atia. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ene security na thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njitagwo Edward Tungo wa Mashanga, witu ni guku gwitagwo Ngurui hakuhi na Rongai na Kiserian. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV miaka ina mihituku. Kuiga mbeca na maridadi kundeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plan ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ one andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kumenyana nao na guikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo ĩna. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative. Tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti muciĩ wa View Tickets. . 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
irio to githeri. Ino ni ceceni ya Inoro TV. hwaine oge mwega tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya Magetha Smart muthenya wa umuthi ni tuka haha oro ringi nigetha twaririe uhoro wa munyama twendete muno witagwo ngui. Ngui ni cito kwa tukiaririria na rino ni season 3 gwitiri ya ngui tureke ni ngui ni cikite what 1 2 3 na tutingirikio mutho na tungigeria gikunyite ogani nigetha tukimenya maingi megie urimi wa ngui kana urithia wa ngui. Nie njitagwo Nyambura wa Kabui na tamutugo ndire wika ndina arimi aria mokite haha nigetha tuthome hamwe nao hamwe nawe uhoro wigie urimi wa ngui. Tumanyite yugeni, karibuni sana. Thengi muno arimi aitu a muthenya wa umuthi. Arimi ni mokaga nigetha tugakiurania ciuria tugacokaniria ciuria na ni tukorwo na mutaaramu uria ukaga gatwira atiriri kiuria kiu ajeo ni yagirire acoka gatuongerera ujuzi wigi kira turariririe. Koguo muthenya wa umuthi mutaaramu wa ngui eguku na niwe guka nigetha akorwo agitubundithia maingi megie ngui. Rungu wa giti kia murimi o wothe wi guku studio ni hakoragwo na namba. Namba iyo ni caguragwo ni macini citu tukoya arimi ana aria moka haha tukorania ciuria. Murimi rora rungu wa giti giaku na undutire namba iyo i hau wambe umirore. Murimi ena namba yake. Haya riu tukuingira thiini wa macini citu itucagurire murimi wa mbere uria gikoragwo giuka haha nigetha turanie ciuria ciegie urimi kana urithia wa ngui. Namba 12 ukaginya haha tucoke thiini wa macini citu itucagurire murimi wa keri. Namba 2 kaginya haha uguo muhirega wa Saro muthi ni waririkanwo woneka tari gukorwo gicokia ciuria cia ngui muthenya wa umuthi. Reke tucoke macini ni citu nigetha tuone murimi wa gatatu. Namba 9 karibu sana murimi namba 9. Haya tuone murimi wa kana no. Namba 6 atiriri kawe muthigari aginya wewe atuguthira matching haha. Aya thengi muno ugu niguo keiga gwiciria muhirega wa Sara wa Ibrahim nega nitihega. Haya aya nio arimi aria makoro magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi na nio tugukorwo tukiurania nao ciuria ciegie urithia kana urimi wa ngui. Na o murimi akorwo kinjira ritwa riake kuria umite na arithagia ngui kana ni murimi wa ki na ki na ki. Na tugwambiriria haha murega arimi amaretwa njitagwo Abrosi Macharia mite kuria mwena wa Ngoriba ni Magamboga.
Muremi. Koma kire. Sawa gitwire. Hama to Joseph Karoki Mwangi. Karoki. Yes, Karoki. Imete urito Maragwa Rich. Ni maembe no ni gitui na gagui na ndithagia ngui. Okay. Yes. Thengi muno Karoki ni trainer na ngui tuke muhiriga wa Sara. Murega arimi hamaritwa njitagwo Esther Waithira kuma mwena uria wa Kigumo na ndithagia ng'ombe. Ndithagia ng'ombe. Murega arimi hamaritwa njitagwo Hana wa Irimu itu ni Kigoro. Ndurimaga ni njigite ngui na ni maga mbembe na mboco na maembe. Kabisa. Thengi muno mundu gwitwo wa Irimu. Aya nio arimi aitu a muthenya wa umuthi nio tugukorwo tukirania nao ciuria ciegie urimi kana urithia wa ngui na ndakiguo othe ni arimi kuguo ndiramenya no korwo kindu kiri nacio gwa kunjirania nacio ni uwi ni thomete kaundu kamwe kana twiri niguo kuguo tukuingira thini wa ciuria citu cia muthenya wa umuthi. Macaria hari mirimu ya ngui itatu iria yonekanaga guku bururi-ini ndenda uhe mirimu iri tu. Murimu wa mbere witagwo rabies na ni kuri murimu ungi witagwo canine disorder. Kiuri kende gikirie mundu gwitwo Karoki. Mirimu ya ngui iria yonekaga guku bururi-ini ndenda uhe mirimu iri. Twina rabies. From there, no tuko na tuberculosis, no tuko na tetanus. Nyambe huguke mwena uyu ungi. Mirimu ya ngui iria yonekaga guku bururi-ini ndenda mirimu iri tu. Murimu ria njui wa ngui ni wa nguha na kuguruka. Kuruka ni kuri rabies, nguha ni pest. Nika kiria kare no ti ku whisper. Ni toko uraiga fese. Toko waiga uria kwagirire ndinai. Digire tutikaheherere. We uga uria urigwa niguo kuri niguo. Eni warita mundu ni Karoki uria soketa kwatia ni Karoki. Uguo. Haira kitugwe wa Irimu egutwira mirimu yo iri ni iriku. Kwe murimu wa rabies na pneumonia. Na pneumonia. O Irimu ni amenya tumuhure iruhi. Kwe murimu wa rabies, kwe virus na kure mirimu ingi ta kennel cough niguo. Tuna guku bururi-ini. Ni kwega. Kiuria kiu kia mbere kiuma kiao. Kiuma kia mundu gwitwo Macharia. Amacaria wake gä hate nä atä ambogithia andå aigana ona nä getha å kä haha ngå tuge kå geithia mami na baba metagwo wa Taisoni na må tumia na twana ni tuge Macharia roke ehereire nä mami baba mutumia na ciana rä u rä ita haha tå Macharia rå hä rwega agä cokereria gä tä gä ake nä ndona Macharia tä no mwä hoko no reke twambe tå rå gamä re hau tondå tå raigire kä ondo kä rathiä kä ritå haora tå rathiä kä tå ikä raga gä kä ro kä u kä ngä nä guo rä u tå kwamba tå ikä rie hanini nä getha tå gä cokererie njå ke na ciå ingä nyingä piå cia ngui nä getha tuone arĩmi aya rĩ megå cokia irä kå na nä irä kå tå gå ka haha tå bundithio nä må taramu witå wa må thenya wa å må thä twambe itå ikä rie. Ready
Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jehovah ne moreithi wakwa ireke doikieda jage ajara haga urethio inorenye kiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie mambo moto moto. Wirekererie ni tucokie withi metha-ini. Nitwacokereria tugithi na mbere na guthomithania uhoro wa ureithia kana urimi wa ngui na ndikire na arimi aria ndathi na mbere na kurania na uciuria kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Karoki. Karoki, ngui irigiragiririo mirimo atia guku bururi-ini? Ngui irigagiririo mirimo na vaccination. Kiu ni kindu kia mbere. Secondary murimu ungi no tu ni utirutagwo. Yes. Haya, Karoki riu hirwega ni amenya tuke mwena uyu ungi waithira anyona ngoro ikaringa nona iraina haha ndugamite ucio ni mundu gwitwo no ni waithira ni waithira waithira he mithemba eri kana breed igiri cia ngui iria ireithagio guku bururi-ini mithemba eri German Shepherd na Buit na German Shepherd na Britain. Ndigo torarikia reke tuigue Wairimu kana ni ekurikia mithemba eri ya ngui iri irithagio guku bururi-ini. German Shepherd na Bulldog. British Bulldog.
Spanish. Aboti munyitira ketigo kana kinyo methemba ĩrĩa ngui iria ikoragio irĩithagio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ tuna ngui itagwo German Shepherd. We have the Rottweiler. And we have the Spaniels. Yes. Nĩ aramenya tũbũrĩirwo hĩ. Waimũ nĩ imana kaendia hĩ. Nĩ kumaga tekumaga wega. Rĩu mũndũ mũrata wakwa nĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩra. Waithĩra ngoro ona ya ringa rĩ. Nĩwona nĩ wakinya hau wakinya. Ndũkĩamba geithia andũ igana na ũcoke ũke haha ngũtuge. Nĩngũgeithia mami na baba na mũthuri wakwa na twana twakwa twĩrĩ. Na nĩ ũrĩ ngui? Asa. Githidi ukigura nawe no kono mutishi. Uige nyumba. Nĩ ndwa wantu. Umuthome uka. Kana ya jirani. Muthi mumenyane nayo. Itiguo. Kora ndugetigire rugamo tukuone we oni ni uguo. Ndikone thiketa litro atathitira kunengereria. Eno nĩ njega. Ndimithakarie. No sawa. Tore Waithĩra ruhĩrĩ wega agicokereria gĩtĩ gĩake. Gĩtĩ gĩake. Waithĩra tondu ndaima ciua ekunjiraga German Shepherd na Patience. Ndamutindika njira Britain ndauga. Iga no hega. Riu ni kahinda kangi kega ka arimi aya ndina guku makoro makiuria kiurie kana ciurie ciegie urithia wa ngui. Kiurio giothe wena kio kigie ngui twina mutaramu guku ne gukora kimaka ciurie icio o uri ororia nigetha uka haha agitubundithia ri atubundithie agituthomithagie tiguo agicokagia ciurie citu. Kiuria kia mbere gikurio no. Haya. Hena microphone hau uguo. Ini. Uguo. Muriega arimi? Nikwega. Amaritwo makwa njĩtagwo Timothy Kimita. Na gwitũ nĩ Thika Kĩganjo. Kiuria gĩakwa kũrĩ mũtaramu ngwendaga kũmenya lifespan ya ngui. Lifespan ya ngui. Kiuria kĩega. Taki. Muriega arimi? Marĩtwa makwa nĩ Stephen Kimani. Niĩ kiuria gĩakwa kũria mũtaramu nĩkĩ gĩtũmaga kagui kana gakĩbucuca kangĩmeria igego njĩragwo njiguaga no gakue. Nĩguo kana tiguo? Haya, tugicokia kiuria kiu. Kiuria kĩngĩ. Ciuria cia ngui. Ngui mũciĩ ũrĩa tũciĩ na gũkũ mũgĩcithũkĩria rĩtwa kwanja. Hatirĩ kiuria kĩngĩ. Haya. Rĩu rĩ, ciuria icio twakorwo tukiuria hamwe na icio ingĩ mũtanoria mutaramu witu nĩ gũkorwo gĩũka atubundithie na cokie ciuria icio na nĩ egũtubundithia maingĩ mũno megiĩ ũrĩmi wa ngui. Koguo ngui to ngui ũguo mũmĩonaga na kũu bara mũkamĩthũkĩria rĩtwa ũguo rĩtwa rĩayo anga ndũngĩrĩ gũgweta ngakũ nĩ gũthũkia nĩguo twamba itũikĩria hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Samirwa nĩ mwago ngamuona ucio pasa akanjira nikiahandire guku wadandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwari gwĩna ihu ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gũkũhũrĩra nĩ mũcorori witũ kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ikamũrukarangia utatoka niye ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgwenda na muonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. It cannot be business as usual if 80 police vehicles have been burnt. We have to agree that things must change. For us, as government, for the security agencies, and for citizens as well. President Ruto kũria borithi megete wega na marute wĩra matarĩ na guoya. This one was stolen from Dagoretti police post. That is on 25th. And it is very unfortunate if we can have this kind of a lethal
a firearm in the hands of the wrong person. Maabitha borithi na DCI gũikia ngono icia mĩcinga ya borithi Dagoretti na Cogeria Ngũĩ. When I was shot, I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okia Omtata. Amwe arĩa mararathirwo mĩrũrũngano-inĩ Jumatano matirĩ mararutwo rithathi mwĩrĩ-inĩ. Nĩtũrona he gatithio gatagati ka mũingĩ na thirikari tondũ mũingĩ ũndũ ũnathi gũcina indo cia mũingĩ ũrathi gũcina indo cia thirikari. Na kanitha Nyandarua gũkũmithia hathara ya mĩrũrũngano makĩũria thirikari yaranĩrie na mbeũ njĩthĩ. Ĩrĩa mwaruga nĩ nyĩmbo irĩkũ mũina no tũinĩre kamwe. Mana ndanyitago na njarayo mũndũ anyita. Top of the world looking down on creation is the only explanation I can find. Nĩ twacokereria twĩ gũkũ na no tũrathiĩ na mbere na gwĩbundithia ũhoro wa ũrĩmi kana ũrĩithia wa ngui. Ndigĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Karoki na mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Aya nĩo makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa finals tũtanakinyitanĩra na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo reke ngorwo ngĩũria ciũria nĩgetha tũgĩkĩmenya nũ ũgũcokia ciũria iria nyingĩ mũno. Karoki, ngui ĩkoragwo na magego maigana? 42. 42 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Aya. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩũrio nĩ mũrĩmi ũmwe wa aya me haha. Kagui kanini gagĩbucuca kameria magego nĩ gakuaga? Nĩ gakuaga. Wairimũ nĩ agwa gatikuaga nĩguo. Mumakite ini inyuothe mukua phobia. Ndoria kiu nigetha ithuothe tuigwe tuconokete muno hamwe nani tondu ni ndoire njoya atiri tugui tugibucuca wana kameria magego ni gakua kumbe tiguo kuri nitugukorwo tugika mutaramu ni gukorwo agika haha atubundithie uria guthiaga niguo nigetha tucokerio kiuria kiu ni gikuritio. Haya, mundu ugwitwo Wairimũ geithia andu aigana ona nigetha uke haha ngutuge. Nĩ ngũgeithia aciari akwa arĩa manjiarĩte Samuel na Susan na kũrĩa hikĩte ngeithia mami witũ Susan Wanjiru na mũthuri wakwa Peter Mwaura na ciana iria tũrathimitwo nĩ Ngai nacio. Aya, Wairimũ ndũgĩtwere tũmaciciguo nĩgetha tũgĩkuona ũthiĩ wega tondũ rĩngĩ mamu wanyu arakuona kaigate ũrĩa nĩ Wairimũ. Ũcio Wairimũ nĩguo ahana ũguo. Haya, rĩu cokia ũke nĩ ũndũ wa swag. Emau ni uguo. Haya, ni utheri. Oka. Na igonge ndukanoke na makutu. Ndindu na utheri uyu ni muike. Ni ukandehero nani kamoragia ciuria ndema uguo. Haya. Mundu ni Wairimũ ni njega. Ai ni athuka. Haya. Ino ni aguku. Sawa sawa. Iyo. Wairimũ ruhĩrwo wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa mũthĩ. Oke atũbundithie maingĩ megiĩ ngui tondũ andũ aingĩ matiũĩ maũndũ maingĩ megiĩ ngui. Mũtaaramu witũ nĩ egũka haha nĩgetha atũbundithie tũmũnyite ũgeni. Mũtaaramu, karibu sana. Ndamugeithio inyuothe. Nitwageithĩka. Njĩtagwo Mũndia wa Gĩtonga. Mũtaaramu wa ngui. He kĩũria kĩamba kũũrio kĩmwe kana nĩguo wĩtĩkio wa andũ aingĩ maugaga atĩ ngui kagui kanini gakiuma magego kangĩmeri igego
nĩ gakuaga ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ wa ma ũrĩa gũtuĩka nĩ ti ũrĩa gũtuĩka ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ kagui kau hĩndĩ ĩyo nĩ gakoragwo gakĩgerera ihinda rĩritũ nĩ gakoragwo na immunity thĩ mũno koguo maita maingĩ nĩ gacemagwo kwanja nĩ mũrimũ wĩtagwo parvo na gakorwo gagĩkua tondũ ona tũngĩkĩũria ona he ngui cia gĩthaka ona nĩ cibubucaga na itikuaga ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ he mũrĩmi woria ngui ikaraga mĩaka igana kana lifespan ya ngui lifespan ĩdipendaga na mũthemba wa ngui kana breed ya ngui he iria nini na iria nene mostly ngui ici nene ta German Shepherd nĩ kinyagia nginya mĩaka 15 tũtũ tũnini nĩ tũkinyagia kĩndũ kuma mĩaka 6 twathiĩ mũno nginya mĩaka 11 na ningĩ nĩ kũringanaga na mũtũrĩre ũrĩa araikara he ngui ikaraga maica mega na nĩ ĩrakĩrigitwo wega no ikaikare maica manene no generally ngui nyingĩ cikaraga kuma mĩaka 11 nginya 13 that is rĩu ngui ĩgũkorwo ndĩnagĩkũra mũno no nĩ yagĩkorwo ĩrĩ o ngui ĩrakĩoneka yes ũmũthĩ twenda tũthome ũhoro wa ngui na twambe twĩyũrie ũtiganu wa ngui wa ũrĩmi wa ngui na nyamũ iria ingĩ nĩkĩ tũtũmaga tũkĩige ngui na ngui ndĩkĩrĩ thumu ndĩkĩrĩ nyama ũtiganu ũmwe wa ngui nĩ he ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo nayo na mũndũ na nĩ njũgĩ mũno na nĩkĩo ngui nĩ nyamũ ĩrĩa ya mbere ĩkoragwo nĩ ona ĩ mũciĩ nĩ hotaga gũtambũra ũgwati na ona gũkũgitĩra we wĩ mwene ngui ĩyo no ndigwĩciria ng'ombe no ĩkorwo ĩna kaũgĩ ta kau ndĩngĩgũtambũra ngui at least onakorwo ndĩgũgĩkamwo ĩna ũguni ũngĩ gũkorwo ĩkĩrehe mũciĩ ningĩ he ndũ ng'ombe ndigwĩciria no mũikare nayo mũkorwo mũkuhanĩrĩirie mũno atũkĩmera mũthiĩ mũgagĩcere nayo atĩ thiĩ kũndũ kiuga this is my cow rĩu ngui ningĩ ona rĩrĩa marathiĩ nayo bara ũguo kwanja thikũ ici andũ arĩa mareka mazoezi akorwo ndũrakenda ũgĩthiĩ bara wĩika no ũkorwo wĩna kagui kanini ka pet gati ndũgĩkĩmboeka ũgĩthiĩ na bara he kĩũria kĩngĩ kĩega mũndũ wothe no aige ngui kana no arĩme ngui niĩ nguga aca tondũ ngui angĩkorwo kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũkorwo ũkĩiga ngui no nginya ũkorwo wĩna wendo wa ngui ũmĩendete tondũ he mũndũ ũngĩhutio nĩ ngui ũguo ta ngui ndigwĩciria ũngĩconwo nĩ ngui no makayũrũ na rĩu wahota gũkĩmĩgũthũkĩra kana ũmĩgũthe rĩu ĩkũmene he andũ angĩ nao makoragwo he tũgui twĩho especially tũgui tũtũ tũnini twa nyũmba tũtũ andũ metaga tũtiwawa na no ti tũtiwawa tũgui gothe kanini ka gwĩti ti tiwawa no rĩu nĩguo andũ makenda nĩguo andũ metĩkĩtie ũgĩkorwo wĩna andũ arĩa makorwo na thĩna wa allergy no nĩ gũthumbũrwo nĩ tũmanyara tũu twa ngui ĩyo koguo he ciũria nyingĩ mũno ningĩ no batiĩ ningĩ gũkĩũria space ĩrĩa wĩnayo tondũ German Shepherd ndũgĩũka tũkĩmĩiga nyũmba ici cia mĩkombora gũkũ Nairobi nĩ ĩkũgia andũ nĩ ĩgũkũga no nene nĩ kũrĩa gĩ space kana rĩngĩ ũgĩikara ngoroba ya gatandatũ na wambatana na stairs no nginya ũrore gwaku ũrĩa ũikaraga compound yaku kana ũikaraga kũ macio nĩ maũndũ marĩa mamwe tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ma ngui ningĩ ũkĩenda kũiga ngui mũrĩmi nĩ ũbatiĩ kwĩyũria kũrĩa ũkũruta mbegũ tondũ rĩu no ũkorwo atĩ gwaku kĩihũrĩtie ngui nyingĩ mahũa na he marĩtwa cigĩtagwo ici ngui cia kĩrĩu iria cia mbere hanini gĩte ũguo nĩguo tũcitagwo ngui ĩyo no tiga rĩu wakĩmĩiga mũciĩ tiga ũgĩkĩrĩa nĩ yahota gũkorwo na rĩu ũrĩa tũrakenda nĩ gũkorwo tũrarĩma ngui ici ingĩtũteithia na mbeca wagata ũkĩiga mũtici mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩgũra koguo mũndũ endaga kũmenya kũrĩa gũkũruta mbegũ ya ngui mũndũ nĩ agĩthiaga akĩrora mĩthemba ya ngui ugakorwo rĩngĩ ta ũrauga German Shepherd ugakorwo ũkamenya ũkũruta kuma kũrĩ mũrĩmi ũrĩkũ tondũ rĩu watha gũcemania na German Shepherd itukanĩtio na mũtici rĩu ũkorwo wĩna thĩna ũgũre ũkorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno he ngui mĩthemba he ngui mĩthemba ĩrĩ
ta cia protection na ngui iria ciĩkuo mũno thikũ ici cia Kenya cia protection nĩ he ngui ĩtagwo German Shepherd nĩ ngui kila mũndũ amĩũĩ yendeirwo kĩũga kĩnene atĩ ona ũngĩthiĩ handũ ũkore nĩ German Shepherd kwamba gũthitũka hanini ona ũkorwo ndĩ na ũrũme he ngui ĩngĩ ĩtagwo Belgian Malinois nĩ ngui njũgĩ mũno ngui ona gũthomithia nĩ nyitaga maũndũ na ihenya he ngui ĩngĩ ĩtagwo Rottweiler nĩ ngui iro mũthuri ya cigweta nĩ ngui ci ũrũme mũno na ngui njũgĩ mũno na he ngui nyingĩ na he ngĩ ya mũico ĩtagwo Doberman gwĩciria andũ aingĩ mamĩũĩ ĩkoragwo na mũting'oe nyingĩ nĩ njirũ nĩ gũkorwo ĩtakoragwo kana nĩ gũtinio itinagio nĩ genetic he ũrĩa gwĩciria he ũndũ wathiĩte kuo mĩaka ya tene ndũngĩtinia ngui mũting'oe ndũngĩtinia ngui ũcio he ũndũ tũragia ta rĩu ũciarithania wa ngui ũguana atĩa ngui ĩbataire gũciara maita maigana harĩ mwaka na ngui naturally yake tondu ciarĩ tondu ĩgũciara maita o merĩ no rĩu mũndũ ũrenda gũkĩrĩma ngui na wĩigĩrĩrĩki atĩ bataire ũkamĩrũgithia ĩgaikara kĩndũ once in a year ĩgaciara rita ĩmwe mwaka ti kuga atĩ ĩno nĩ kĩngui rĩu hau nĩ gũkorwo ũkĩmĩhinyĩrĩria na he kĩndũ kĩmwe andũ moraga ta rĩu rĩrĩa ngui ĩrakenda hĩndĩ ĩyo ĩna ũrugarĩ hĩndĩ ĩyo wahota kũmĩona ici ciana gũkũ icagi-inĩ ibuatĩtwo nĩ ngui nyingĩ andũ moragia tũgui tũu nĩ tũgũkorwo twĩ twa baba no ũma nĩ atĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ twa baba aingĩ koguo rĩu ngui ya mũthemba ta ũcio rĩu ndũngĩhota kũmenya nĩ ya mũthemba ũrĩkũ mũrĩmi mbere ya mũrĩmi wa ngui nĩ meharĩria marĩkũ abataire gũgĩka o tũrĩa ngũkiugĩte nĩ ũbataire gũkĩmenya ngui mũthemba ũrĩa ũrarehe na irio ũrĩa ũkũmĩhe tondũ ngui to ti kũmũheaga makoro ma ngwacĩ kĩrĩa gwĩka nĩ gũkũra no ndĩgũkorwo ngui ĩna kĩrũgamo kana ngui thaka kana ya kũruta wĩra ũrĩa ũrakenda kĩrĩa kĩa mbere mũndũ akĩiga ngui mũno mũndũ nĩ eyũragia ngui arenda kũiga ya wĩra ũrĩkũ akorwo nĩ ya security kana nĩ ya thaka tondũ ngui nyingĩ cia thaka nĩ tũtũ tũnini tũpets Kenya tũgui tũu tũingĩ tũrĩa twĩ kuo mũno nĩ tũ Japanese Spitz tũgui twĩho tũ Spitz nĩtuo tũingĩ nĩtuo andũ othe matwĩtaga Chihuahua nĩ kagui keho kaumĩte Mexico tũgĩtetha kahuana kabĩa nĩ kagui kanini kana tũkuagwo nĩ atumia mũno na ibeti kena ũmbĩa kau ndũngĩgĩkaiga atĩ ningĩ for security kau nĩ gapet ũguo ndũngĩkaiga ona tũigagwo Mexico tũigagwo nĩ ũndũ wa gũteng'eria mbĩa makũmbĩ-inĩ mũno rĩu nĩ tũtwĩtagwo tũchiwawa ndĩna kĩũria kũrĩa ũtwĩre nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha tũkĩmenye thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngui-rĩ nĩ training ĩrĩkũ mũndia wa gĩtonga atrainaga ngui ũndũ wothe wa ngui no mũno basically ũndũ ũrĩa nyonete andũ aingĩ mendaga ngui atĩ nĩ ũndũ wa security protection na basic command atĩ wamĩta kana wamĩcommand wamĩra sit igeka ũguo no he mathĩna mangĩ ma ngui wahota gũkorwo wĩna ngui ciaku cirĩaga ngũkũ na kĩ handũ ha gũciũraga kana gũcicina maũndũ kana cirarĩa matumbĩ ũcio nĩ ũndũ ũgacitrain kana gũcitrain cikaranie wega rĩu koguo we ũtirinaga ngui ĩtirinagwo atĩ kuma ge kanini kana no ũmĩtirine at any age nĩ tũkuga ngui no ũmĩtirine at any age no ũrĩa ĩrakũra no gwĩthia ĩkoragwo ĩna ũritũ wa kũmĩtrain kagui kuma 8 weeks iyo nĩ mĩeri ĩrĩ kagui kau nĩ kega gũtrain na ũtrinĩte ngui ihinda rĩigana atĩa trinĩte ngui ngwĩciria kuma na mĩaka yakwa yothe no rĩu harĩa ngĩũkĩte gũtrain ngui mũno nĩ trinĩte kĩndũ ta mĩaka for the last 20 years koguo ndakũrigwo tondũ warĩrĩte tondũ rĩu nĩ watwĩra ngui nĩ mĩthemba mĩingĩ na ndĩcio nĩ interactĩte in one way or another na ngui nyingĩ cia icio twakiuga ũngĩrũmwo nĩ ngui-rĩ irũma rĩa ngui ĩno-rĩ tuge German Shepherd-rĩ tiga rĩngĩ kũrũme kĩnene-rĩ hena ũtiganu wa mũrimũ ũkĩrũmwo nĩ gĩkĩ kĩnene na kanini kana mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ
Okay, by the way, ngui nyingĩ tũngĩrora ũrĩa thirikari irauga ngui nyingĩ ciĩkĩtwo tigani andũ mararega nĩ ciĩkĩtwo vaccination ya rabies no kũrũmwo nĩ ngui nene kana ĩtarĩ nini eventually going na rabies ni gũkwambũkica no tigana na rabies irũma rĩa ngui ta German Shepherd he nyamũ ciĩtagwo bite force cithimana nyamũ ciĩtagwo PSI irũma rĩa German Shepherd bite force yayo no nginya ĩngĩkuna ihĩndĩ rĩothe irũma rĩmwe tu ũguo ikawa tũrĩkĩrio gĩtũmakageria twĩre parting shot yaku ũcoke ũtũririkanie rĩtwa rĩaku Gĩtagwo Mũndi ya Gĩtonga kuma Nyandarũa no ngoragwo gũkũ Nairobi mũthomithania mwarimũ wa ngui ũkorwo wĩna thĩna wothe wa ngui Mũndi ya Gĩtonga ũhoro ũcio nĩakũnina ĩni thĩna ũcio wothe nĩakũnina na nĩkĩo kire gũkũ kwa Magetha Smart nĩgetha twĩbundithie nake koguo ũngĩkorwo na kĩũria we watigwo nakĩo hau mũciĩ no ũtwandĩkĩre kũrĩa page ciothe cia Inooro TV nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokeria tũgũkorwo nginya hau ũguo na Mũndia nĩgetha gũcokeria ciũria ciaku tũroi Mũndia rũhĩ rwega mũno agĩcokereria gĩtĩ gĩake ndatigwo na muhotani witũ wa muthenya wa umuthi nĩ tũmũhũrĩire rũhĩ rwega rwa muhotani muhotani nĩ ekũgeithia andũ aigana ona nĩgetha ũkĩhande mũtuge haya mbere ngambe geithia my son nĩtagwo Dennis Kamau Maragorich njokere my mom tagwo Paris Jerry Maragorich my sister Kafura Edodora na my brother Noah Kiruka acio ngĩ tũkuonana aya acio ngĩ see you later aya uka dukani mari kaya karo kinigi ona kene dog trainer ndakora gutuna experts uka kora kejitigire mundu asa dukana ejitigire ni ndikona maundu moru ndanegera karo kitu kahura ruhi niguo enera mwakenio ni karo ndirona munogokete niwe mukwenda gacinde akireheka ndaigirira tukahura ruhi itigu karoki okay sawa sawa kari karoki aje tuthi na mbere tondu we muhotani wa muthenya wa umuthiri nie ndikiriu tumora iruhiro wega gicokereria giti giake sawa sawa Niasi hora wa Karokiri asi hora wa thutha kiondo giake ena kio kiihuruka na ni ndire no ndungĩndigĩtie kuongerera tiga gũkũririkania ũrĩithia wa ngui kana ũrĩmi wa ngui topic ĩno ya ngui nĩ njarie mũno kuguo nĩ tũrĩcokagĩra kaingĩ na kaingĩ na ti gũcokera na gũthiĩ na mbere na rĩngĩ na rĩngĩ rĩu part 3 na no tũgĩka 4 na 5 nginya 10 nginya rĩrĩa tũkaithĩrania wega ũrĩmi wa ngui ndirĩ ũndũ ũngĩguongerera ũkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega Ngai akũrathimĩre weekend na wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte tũcemanie haha mũthenya wa Juma niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabũĩ bye bye. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku
nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kambuni hurani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers just to mention but a few na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera hakuja Nyeri Twerorengo na Naikuru to section 58 Thimone 0716335555 kana 0709668700 Modern Furniture Pacific hammering wood your style. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi twina discounts utangiona kundu kungi mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13 Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gute na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Ceceni ya Inoro TV.